Ado matanyiheire igana rĩa 30 ni maikĩtio ngono ni maabitha a borithi kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya nduka ya supermarket ya Naivas mwena wa Naivasha. O rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na kũrĩa indo ici iria iraborirwo cingĩkorwo cihithĩtwo. OCPD wa Naivasha Steven Kireu augĩte atĩ maratharĩkĩire nduka ĩno arĩa maratharĩkĩire nduka ĩno mararĩ ekinaĩ no ti arũrũngani na anyitĩrĩire atĩ no nginya matacũkĩrio makinya ma watho. Nduka ĩno ĩratharĩkĩirwo mathaa ma hwaĩ-inĩ thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindire ĩgĩtabanio taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa ekinaĩ aya marakururirie marakururia mĩrango yao ya kũingĩra na gũcũngĩrĩria wanangĩki na ũthũkangia wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ũtorĩa ũrona ihinda rĩrĩ ndĩ taũni-inĩ ya Naivasha na gũkũ nĩ kaũntĩ ya Naikuru na haha ndĩ supermarket-inĩ thĩinĩ ya Naivas gũkũ taũni ya Naivasha supermarket ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnanio ta Naivas kubwa. Na haha nĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa supermarket ĩno kũrĩa mũthenya wa ira kana hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio gũkũ taũni-inĩ ya Naivasha nĩ kũrakorirwo na tharĩkĩra kana hobanĩria ya supermarket ĩno nĩ andũ mataramenyeka kana nĩ mũingĩ ũrĩa ũrahobanĩria supermarket ĩno. No ta ũrĩa ũrona nĩ kũgũceria na ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa Inooro TV tũrore hathara ĩrĩa ĩrarĩkirie gũtũnga ene nduka ĩno ya supermarket ya Naivas gũkũ taũni-inĩ ya Naivasha nĩ tondũ andũ marahobokeire kana maratharĩkĩire supermarket ĩno na maratuĩka a kũiya indo iria iraigĩtwo gũkũ cia kwendia. Na tũthiĩ na mũhũri mbica witũ atuonie hathara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũgerwo gũkũ. Na ota ũrĩa ũrona haha nĩ harĩa indo itaragĩrwo kana mũndũ arĩkia kũgũra indo kana kũngania indo iria arenda, haha nĩho indo ciũkaga gũtarĩrwo. Na ota ũrĩa ũrona nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twambe tuonie mwĩroreri witũ atĩ maobitha a borithi nĩ marokire thĩinĩ wa supermarket ĩno gũkĩrora kana hathara gũkũrora hathara ĩrĩa ĩgĩtuĩkire ya gwĩkĩka thĩinĩ wa supermarket ĩno ĩrĩa ĩrekĩkire mũthenya wa ira. Na aya nĩ arũgamĩrĩri a supermarket ĩno o ũndũ ũmwe na kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩheana ũgitĩri thĩinĩ wa supermarket ĩno. Tũcerie mwĩroreri witũ nĩguo one hathara ya mwanangĩko ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩonekana mũthenya wa ira. Na mwĩroreri mũhũri mbica witũ nĩ aratuonia hau hathara ĩrĩa ĩrarĩkirie kũgerwo mũthenya wa ira. Shelf ici iraihũrĩte indo kana irarĩ na indo cia kwendio, na arĩa maratharĩkĩire marĩkia kũingĩra gũkũ, o mũndũ arahataga kĩrĩa ekũhota kana kĩrĩa ekuona kĩmwagĩrĩire. Na to hathara tu ya gũkua indo, tũgĩcenjio nĩ mũhũri mbica witũ no tuone o tiga gũkua indo nĩ ũndũ wa mũgiginyano ũrĩa ũrarĩ kuo mũthenya wa ira kana ũtukũ wa ira mathaa ma thaa ĩmwe na nuthu, andũ nĩ mararĩkirie gũkorwo magĩthũkangia shelf ici kana kũrĩa indo cigagwo. Na ota ũrĩa mũhũri mbica aratuonia nĩ atĩ gũkũ indo cigũithanĩtio gũkũ thĩ, hathara ya irio irutĩtwo shelf-inĩ imwe ikagũithio thĩ, o arĩa marakĩrĩ gũkũ thĩinĩ makĩgeria o mũndũ gũthara kĩrĩa angĩrakĩhotire gũthara. Na kwa ihinda rĩrĩ, Harun Njoroge ũndũ ũmwe na Njambi wa Njaũ, maya nĩmo marathiĩ na mbere gũkũ mwena wa Naivasha, na nĩ tũrona maobitha a ũgitĩri nĩ marokire kũgacĩrithia ũgitĩri. Na kwa ihinda rĩrĩ, ngwamba kũmũcokeria mwaro nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũnganĩria mohoro makĩria kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kana taũni-inĩ ya Naivasha. Neno nĩ supermarket ya Naivas kana Naivas kubwa ta ũrĩa yũĩkaine nĩ mũikari wa Naivasha, kũrĩa hathara ya indo kana hathara ya ũici wa indo na ũthũkangia ĩrathire na mbere gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ, Harun mwĩna Njambi, ngwamba kũmũcokeria mwaro nĩguo tũhote kũmathĩra mwĩroreri wa Inooro TV mohoro makĩria na tũmuonie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ taũni-inĩ ya Naivasha. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ, niĩ njĩtagwo Ann Ngigĩ Wanyamũ.